Kuringana na ripoti ya Ministry ya maria maturigicĩirie ya mweri wa kana mwaka wa 2018, no gĩcunjĩ kĩa 7 tu kĩa bũrũri kĩarĩ na mĩtitũ, mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 10% kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ rũhonge rwa mĩtitũ thĩinĩ wa thĩ. Mĩtitũ ĩyo yandĩkĩte andũ 350 na yacangagira shilingi bilioni 7 harĩ wonjoria wa bũrũri. Na leo nimeamurisha wizara ambayo inahusika na mambo ya mazingira na misitu kukomesha kukata miti katika forest yote ya serikali na ya community for the next 90 days. Mũrũgamo ũyũ wa thirikari ũrĩa warutirwo tariki 24 mweri wa kerĩ mwaka wa 2018 warĩ wa kũhonokia mĩtitũ kumana na ũthũkangia na ũtemi wa mĩtĩ kiundutho ũrĩa wathũkangagia mĩtitũ ĩka 5 o mwaka. No mũkana ũyũ wokire na ihera irũrũ kũrĩ wonjoria na aikari a Mau Summit, Molo, Njoro Peace na Kasarani Elburgon. Kama hujui kwamba kuna mahali watu sasa wengi hulala bila kula chakula, ni area za Molo Peace, ukienda kule Kasarani Elburgon na kule Njoro mahali pengine. Hapa Nakuru biashara ya mbao peke yake ndicho kitega uchumi ambacho kinaleta fedha. Kuumana na mũkana ũyũ, rĩu no kĩganda kĩmwe tu gĩa gwatũra mbaũ gĩtirĩtie matũũra-inĩ macio ma Njoro, Molo na Elburgon, wagi wa mĩtĩ ya gwatũra mbaũ ũkĩhagũra icio ingĩ. Kulikuwa na sawmills kama 27 na 26 zikafungwa. Mwaka wa 2019 kulikuwa na banks 3 pale Elburgon, Barclays, KCB na pamoja na bank ya Equity. Msitu ulipofungwa, hizo banki zote zikakufa na wakafunga na wakawacha biashara. I have one particular company in Njoro that had imported equipment worth over 300 million on the week that we suspended logging. So I think it's a serious matter, and towns like Elburgon and Molo are on a near economic collapse because of timber. Hii ilifungwa kwa dharura, mali ya watu ikafungua msituni, contracts ambazo tulikuwa nazo na Kenya Forest Service zikasemekana haziwezi kutumika tena. Maumirira maya mothe nĩ andũ gũkua ngoro, amwe makĩrika kwĩyananga na njohi cia ibango na angĩ kinyagia kwĩruta mĩoyo. Elburgon is a town on a deathbed. Watu wanakufia huko na njaa. Sasa matokeo wote wameingia kwa chang'aa na bangi. Mwezi huu peke yake tumezika watu 4 kwa sababu ya pombe. The effects of the collapse of timber, one of the biggest effects is that when it comes to suicide rates in the whole of Nakuru, here in Molo is 3 times the average of all other places. So the collapse of the industry had a serious effect. Na hata watoto na kina mama na mambo kama hayo. So Molo and Elburgon was equal to timber. Kuringana na kĩama kĩa agethi a mĩtĩ bũrũri-inĩ, ona thengia ya mũkana ũcio wa ũgethi wa mĩtĩ ũrĩa wabatiĩ kũruta kamweke ka bũrũri kũhanda mĩtĩ, gũtirĩ mĩũngũrwa yahandirwo ya gũcokereria mĩtitũ, ona gũtuĩka thirikari ĩrauga mwaka ũyũ nĩguo ĩgũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mĩtitũ bũrũri-inĩ, ikiuga no ĩrathiĩ na mbere kũhanda mĩũngũrwa bilioni 1 na milioni 800 ta ũrĩa yabangĩte. Timber Manufacturers Association walikuwa wameanza nursery hapa Kericho ambayo ilikuwa na miche milioni 10. Lakini msitu ulipofungwa, hiyo miti ikaachiliwa na hiyo miti ikaharibika. Watho ũcio wacũngĩrĩire kuongerereka gwa thogora wa indo cia mbaũ, ngũ, makara na ona ikĩngĩ, rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ onaruo rũkĩũrwo nĩ shilingi bilioni 2 na milioni 800 iria ruonganagia kuma kũrĩ agethi a mĩtĩ o mwaka. Gĩkĩ nĩ kĩmera gĩa kerĩ thirikari ĩrutĩte watho wa kũhinga ũgethi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ. Rita rĩa mbere watho ta ũcio warutirwo kũrĩ mwaka-inĩ wa 1999 na waikarire kwa ihinda rĩa miaka 13 ũgĩteanĩrio mwaka-inĩ wa 2012. Hakuna hata siku moja msitu ulifungwa kwa ghafla.
wananchi ama wawekezaji walikuwa wanaelezwa wajipange wiki 2, watoe vitu vyao kwa msituni, alafu wakimaliza kutoa vitu vyao wanaelezwa sasa nendeni nyumbani. Muthiaini wa mwaka muthiru, thirikari ni yaregeririe watho wa utemi wa miti thiini wa eka 12,000 cia mititu ya biacara, no gukigia ngucanio onjoria makienda mambe maneo miti iria mariheire mbere ya mukano ucio iria matarekirwo mamigethe. Riu mwihoko wa aikari a taũni ici cia kaunti ya Nakuru na kungi bururi-ini ni thirikari eteanirie mukano ucio metikirio magethe miti na ari mititu-ini iria ihanditwo iri ya biacara. Handu-ini ha Njoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.